Ndũgwĩtwo Moses Kuria kana MK mũmbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo Gatundu South nĩ atwarĩte bill thĩinĩ wa bunge, bill ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩrio na yarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tenda ciagĩrĩire gũkorwo cikĩheanwo. Twambe twĩrorere rũgano rũrũ kamũira tũthiĩte na mbere na kũrwarĩrĩria. Nĩ rĩandĩkithia rĩheanĩtwo nĩ mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria akĩenda icunjĩ imwe cia watho wĩgiĩ ũheani wa kandarathi kũrĩ mũingĩ icenjio na nĩguo kũheana ihinda rĩrĩa kandarathi icio cibatiĩ kũrĩhwo nĩ thirikari. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩ, kandarathi iria ciheanĩtwo kũrĩ atumia, mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ mawathe cibatiĩ kũrĩhwo kahinda-inĩ gatakĩrĩte thikũ 30, nacio iria iheanĩtwo kũrĩ mũingĩ cikarĩhwo na ihinda rĩa thikũ 90 thutha wa kwamũkĩra maratathi mothe ma kuonania marĩhi marĩa marabatarania. Kũngĩkinya rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũhetũkio nĩ mbunge, maabithaa a thirikari arĩa magarara ihinda rĩrĩ rĩa marĩhi marĩhingũragĩrwo thitango cia wĩkinaĩ wa kũhotomia ũtonga wa bũrũri, na ningĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũbatiĩ nĩ kũrĩha rũrĩkuithagio mũrigo wa kũrĩha kandarathi icio na njoherera. Itanya rĩa watho ũyũ nĩ kũgitĩra onjoria arĩa maheagwo kandarathi nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magunĩka na wĩra wao. Kũngĩ nakuo harĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ rĩa Kuria, gĩkundi kĩa ambunge ethĩ magĩtongorio nĩ seneta wa Nairobi Johnson Sakaja nĩkĩũrĩtie thirikari gũkuruhania mbeũ njĩthĩ harĩ ũtongoria na ũheani wa kandarathi na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Hau nĩ ndona ta hena thĩna wa mĩtambo kidogo he mũndũ warangara iri citũ, na no wega nĩ egũkinyũkia nĩgetha no ũndũ ũrĩa wĩ haha rĩ, no ũndũ ũrĩa tũkwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ nĩgetha ngwĩre ũndũ ũyũ in a nutshell rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, thirikari yagĩrĩire kwĩ watho ũkoragwo wĩho ugĩte atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 30 gĩa tenda ciothe cia thirikari ciagĩrĩire gũkorwo cikĩheo andũ ethĩ, atumia na andũ mena mawathe. O ũndũ ũrĩa hau rĩ, tenda icio rĩ citiagĩrĩire kũrĩhwo makĩria thutha wa makĩria ma thikũ 90. Koguo angĩkorwo waheo tenda na wame implement mũthenya wa ũmũthĩ kana tuge mweri wa gatatũ, kwagĩrĩire gũgĩkinya mweri wa gatandatũ ũkorwo ũrĩhĩtwo mbeca icio. Gũgĩkinya mũico wa mweri wa gatandatũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩhĩtwo mbeca icio, no ũndũ ũcio ndũronekana ta ũrũmagĩrĩrwo. Na kũringana na ũrĩa Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri aratwĩra rũcinĩ rũrũ rĩ, nĩ atĩ ũndũ ũcio bill ĩno ti njerũ Mheshimiwa, kũringana na ũrĩa we ũrauga, ta twerethere kidogo. Bill ĩno rĩ ti njerũ, bill ĩno nĩ ĩhĩtũkĩtio last 11 parliament, ũhoro ũcio wothe nĩ twahĩtũkirie na twahĩtũkirie just the same bill. Ndiramenya nĩkĩ Kuria atangĩriba athiĩ archives itũ ya bunge na nĩkuona ũhoro ũcio. Nĩ twahĩtũkirie ona president we mwenyewe agĩkĩra hinya mũingĩ mũno makĩria. Gũtirĩ tenda yagire kũheanwo ĩtarĩ na mbeca reserved for that. That's one of the condition. Tondũ thirikari ndĩngĩruta biacara ya karata oyo contract na ndĩkũrĩka mbeca. It cannot. Ĩhĩtũkagio budget na ĩkĩo twĩho bunge. Ĩgatuĩka contract ĩyo nĩ kũheana na mbeca ikũrĩhwo mbeca cigana. Mbeca icio warĩkia contract yaku within 3 months wagĩrĩire gũkorwo warĩkia wĩra, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩhwo. Na ũngĩaga kũrĩhwo tũkĩhĩtũkia that ministry no mwaka ĩkue mũrigo ũcio wa kwaga kũrĩha, na angĩkorwo hena penalty kana kĩrĩa makorwo CEO of that nini nĩ ũkua mũrigo ũcio. Koguo nĩ ũndũ tũhĩtũkĩtie. Tũgĩcoka ningĩ no tũhĩtũkĩtie through the Sakaja chairman witũ wa cohesion and equal opportunity, na tũkĩhĩtũkia wega mũno, na bill ĩyo ĩgĩtuĩka very famous, ĩgĩtuĩka ũũ that tenda cia atumia, tenda cia youth, tenda cia disabled, nyamũ icio igakorwo ciahĩtũkio ministry kana nĩ ithuĩ rĩu constituency level kwa CDF kana governor, no mwaka tũgeka return treasury. Treasury tondũ nĩyo ĩheanaga mbeca, ĩkarehe he kamĩtĩ ĩyo ĩkonania nĩ cia implementirwo. Nĩkĩ? Tondũ twarorire tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũkoragwo nĩ mũndũrũme, for example, ena kambuni ya atumia, ena kambuni ya disabled, ena kambuni ya youth. Ciothe rĩ akaregister that no we nĩwe mwene kambuni ĩrĩkũ. Koguo president akiona youth matirakinyĩrwo, disabled matira, atumia matirakinyĩrwo 30%, tukĩhũtũkia wega mũno makĩria. Thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũhoro wa kũ-implement. Ona okorwo ndĩ kamĩtĩ na implementation rĩu right now, mathĩna maya twĩ namo, maũndũ ma 2010 matirĩ mekwo, matirĩ ma implementwo. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno makĩria nĩ ũcio. Otherwise structure nĩ njĩkĩre njega. Koguo rĩ, nyamũ ĩno kũrĩa yarĩ ti njerũ, ĩkuo na nĩ yahũtũkirio. Na mawatho maingĩ mũno ma Kenya, reka ngwĩre, maũndũ mau mothe makorwo mahũtũkĩtio. No ministry kũrũmĩrĩra, tondũ ngĩyũria atĩrĩrĩ, why should you be given a contract? Ũkũheo contract nĩkĩ thirikari ĩtarĩ na mbeca? Andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ, reka ngwĩre rĩ, indo ciao nĩ nyendie. Andũ aingĩ nĩo makombire mbeca bengi, na andũ aitũ Agĩkũyũ nĩo wĩra wao nĩ contract na wĩra macio ma biacara. Indo ciao nĩ ciendirio, mĩgũnda yao nĩ kwendio ĩrendio, tondũ arutire wĩra mĩaka 5 mĩthiru nginya ũmũthĩ ũyũ ndararĩhwo, na bengi nĩ ĩrekĩra interest. It is very sad. Ũhoro ũyũ mũno mũno, ũhoro wĩgiĩ marĩhi na mahinda marĩa thirikari ĩhũthagĩra kũrĩha andũ arĩa mahetwo kandarathi rĩ, ũndũ nĩ ũrũmagĩrĩrwo? Tondũ kwĩrĩtwo thikũ 90. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa 30% tendering rĩ, mũmenye tũtiaria tu ũhoro wa national level wa matenda maya ma ministries, ĩkuo nginya county, counties nginya constituency na constituencies, ona thĩinĩ wa local, onokorwo nĩ mathukuru-inĩ, makĩheana tender cia board of management, magĩrĩirwo nĩ kũrora 30% atĩ nĩ maheana matenda ma mathukuru ũrĩa magĩrĩire kũringana na AGPO. No rĩu rĩ, marakĩrũmĩrĩra atĩa na mbeca ciakinya onokorwo nĩ county level, ciathiĩ mĩena ĩngĩ cikakorwo kuo cia kũrĩha kĩ the procurement offices. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ acapuraire kĩndũ, no na county ĩyo yenyewe ĩtirĩ na mbeca icio, either nĩ ciokire cigĩka ũndũ ũngĩ kana gũtirĩ. Rĩu nĩ ũkuona supplier nĩwe gũcaba. Ta rĩu ũngĩrora counties nyingĩ, most suppliers are suffering, indo ciao cirendio. Mheshimiwa Ngũnjiri arauga kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Secondly, ona capacity awareness teyo tũragweta ya thirikari ĩkorwo ĩna mbeca mbere ĩheanĩte tenda, ona mũthii onake kũ apply tenda ĩyo ndarĩ na capacity ya kũmenya atĩ nĩagĩkorwo akĩmenya tenda ĩyo ndĩra apply rĩ, mbeca ciao ciaumire rĩ, to budget ya kĩndũ yahĩtũka rĩ, we should also follow ta Wanjikũ wanyita. No na ithuĩ ora ũngĩtũria kana budget yake na nĩ ĩhĩtũke kana ti hĩtũke, tũtiũĩ. No nĩ ũrathiĩ gũikia tenda handũ ũtoĩ kana ministry ĩyo ĩna mbeca icio kana ĩtirĩ na mbeca icio, nĩ wanyita. No ũhoro wa 30% nĩ kĩzungumkuti kĩa biũ ground gũkũ thĩ, gũkũ tũrĩ ithuĩ andũ a grassroot matiũĩ ũhoro wa 30%. Ciĩkenya nĩ acania na arĩa angĩ na nĩo maciũthaga. No aya angĩ a kawaida andũ matiũĩ ũhoro wa 30%. Nĩkĩo ũrakora youth maracaba, atumia grassroot maracaba, na disability ĩracaba, tondũ matirĩ maraheo civic education ona ya kũgĩa ũmenyo kana ona magĩe rights yao ya gũthiĩ gũclaim 30% ĩyo. Nĩkĩ gĩtũmaga kũreme maũndũ maya, implementation, mwathi? Nĩ kwaga kĩrĩa goodwill na andũ kwenda gwĩka atĩ ũrĩa ngwĩciria mheshimiwa kugaga andũ ũtũmĩre kiugo gĩa kwĩyenda. Kwĩyenda. Andũ makeyenda mũno. Ta rĩu mũndũ atuĩka nĩ acagũrwo na nĩ ũndũ wa wĩthithi, agakoragwo areciria ũrĩa angĩhanana na arĩa angĩ marĩ ho, akakari njĩra ya gwĩka atĩ rĩu waigua ũhoro wa 10% CS makĩrwo nĩ maroria 10% project-inĩ, ũmenye ĩyo 10% ĩikũrũkaga throughout. Nginya na nĩ moguo ũgakora rĩu agĩkorwo nĩ he mũndũ tani rĩu ũrathondeka kambuni, ngatua nĩ ya atumia kana nĩ andũ mena mawathe kana you know, na ngatũmagĩra kambuni ĩyo gwĩka atĩa, na agakorwo na front people a gũthiĩ gwĩka atĩ. Na ngwĩciria nĩ ũndũ wĩ thithi na and I think nĩ moral fabric itũ Very low, torn. ĩthũkĩte. Moral fabric is torn, tondũ ta rĩu nĩ ũrona na even the governors, mũndũ acagũrwo, immediately agakorwo nĩ mũndũ wa tonga, you know, so quickly. Quickly. Ũkarigwo kaĩ harathiĩ atĩa. Ũgakora ũkamenya nĩ he handũ areka atĩa. Aragucia. Aragucia, na nĩkĩo kĩũria gĩaku kĩ raithi gũcokia, there is no goodwill, tondũ maũndũ macio mangĩkĩka ndangĩona handũ agwĩka atĩa, agũkamagĩra. Nĩkĩo ona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, nĩkĩo twendagwo tũkarora, ti benchmarking, gũthiaga kũ benchmark nĩ kwananga mbeca, tondũ information nĩ available in the internet. Ta rĩu ũgakora they are not perfect, no mabũrũri maingĩ nĩ ũkuona ta rĩu Nĩ is a simple process. Andũ magatenda wĩra, mũgathiĩ mũrĩ andũ kĩ, mũrĩ andũ 30, magachunguza, magetĩkĩra. Everybody ũrĩa watendire nĩ atũmagĩrwo marũa ma kuga no aheirwo wĩra ũcio na gĩtũmi kĩrĩa Na gĩtũmi gĩatũmire kĩrĩa aheo, aheo. Which means no ũtũmĩre marũa macio macio gwĩka atĩa, gũthiĩ igoti-inĩ, and is a requirement by law. Waruta wĩra thirikari ndĩngĩheana wĩra ĩtarĩ na mbeca, ũguo mheshimiwa aroiga. Koguo which means warĩkia wĩra, he document wagĩrĩirwo gũcokia, wacicokia, wa register nĩ wacokia online, ĩtondũ ya kuonania ĩna stamp, 30 days mbeca icio no mũhaka ikorwo transfer to account-inĩ yaku. Yaga gũ transfer, mũndũ ũrũgamĩrĩire rũhonge rũu, agĩkorwo nĩ ta parastatal, we mwenyewe is personally liable for that. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũragio, nĩwe liable. Ũgakorwo rĩu agĩkorwo nĩ governor, akorwo nĩ ũrĩa ũngĩ, nĩwe personally liable. Koguo ũgakorwo hena system ĩraruta wĩra, no gũkũ nĩ tũgeragia very much kũ make sure system citũ itiraruta wĩra nĩgetha tũhote gwĩka atĩa. Tondũ ũngĩrora mbũrũ rĩ, ngĩongerera ũrĩa engineer arauga haha rĩ, contract yothe rĩ, angĩkorwo ndĩrĩ na mbeca rĩ, ũrĩa ũrakũhe contract rĩ, then nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na agreement ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkũhe wĩra ũyũ no tũtirĩ na mbeca, tũkarĩa hingo ĩna. No aigua haha clause ya thirikari ati kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio. Koguo thirikari atarĩ clause ĩyo rĩ, nĩ kuga ĩna mbeca cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩha. Cia kũrĩha. Kũrĩha, yeah. Nuthi ĩno twinaguo na rĩrĩa tũrarũa na corruption ĩno igũrũ, corruption ĩyo nĩ ĩta Wanjikũ ĩ gũkũ thĩ, ona waruta wĩra ũcio wothe engineer nĩ warĩkia kũhũtũkĩrio, engineer ũcio oke, na ndĩrakiuga we engineer ũcio oke arore wĩra ũcio akũhũtũkĩrie nĩ rũgano, yume hau maratathi mau gũthiĩ gũtonyio computer-inĩ. Nĩ thĩna ũngĩ. Ici mici nĩgetha nĩ thĩna ũngĩ. You see, the corruption goes and goes and goes and goes nginya ĩgatũma ũkorwo na problem. Ta rĩu gwitũ rĩ, tũrĩ ajumbe nĩ tũrĩ mbeca, nĩ tũrutaga wĩra na kera ũhoro wa barabara ici cia 22% cia kĩrĩa. Ta rĩu niĩ yakwa ira cia constituency, kĩndũ kĩa mbere kũũria andũ a kera, nĩ ngwenda list nyone atumia, unfortunately kĩrĩa maraheirwo nĩ kĩ Thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Thĩinĩ wa wĩra ũcio. Rĩu tũngĩrũmĩrĩra ũguo tũrĩ ithuothe rĩ, maũndũ no moke kĩ, No moke wega. no moke wega. No nĩ ngwenda gũkwĩra, ndiũĩ kana nĩ wauga kana nĩ engineer wauga, when the corruption yauma na igũrũ, yũkaga ĩtindĩkĩte, ĩrehete corruption nginya kĩ, Nginya nginya thĩ biũ ĩtindĩkĩte, na nĩ tũgũthiĩ thabarĩ nene kũrũa na nyamũ ĩno, na andũ no makameharĩrie. Na ũrĩa engineer auga, it's not about me or it's not about the president, it's everybody, no makatwĩtĩkĩre, tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo no kũina tũraina, no gũkũ no gũthire atĩa, no gũthira thĩ ĩgĩthiĩ mbere. We must agree tuge atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ cieka atĩa? Ciaigana. No twaga kuga ũguo, ona president arũa atĩa, bunge tũrũe atĩa, it will still be a challenge, tondũ still ũkirĩte haha na we nĩwe ũgũthiĩ. Ndĩrathire, ndĩroka na ngari, ngiuma ngari itũ ya CDF nĩ GK, ngĩthiĩ kũrora project, twakinya handũ hena road block gatagatĩ ga Curai na gwakwa hau, na nĩ GK, mũthigari a distant ya kuma hana hau rĩ, akaneo mbeca nĩ andũ a matatũ. Na nĩ arona GK. Na naona nĩ GK. Ona ndekũmaka ngari ĩno GK hihi nũ wĩnayo? Nũ wĩnayo? Na nĩ GK, akoya tu na ciringi 55. Ndĩramũrora, ndĩramũria, rĩu rĩ, you earning about 30 or 40,000, hiyo sasa shilingi 50, kama mimi ningekushika saa hii nikupeleka kotini upoteze kazi yako. Ukona that confidence iyo meneo yao ici igũrũ mũno makĩria, na tũtangĩamba kũrũa na andũ ta acio. Na njĩra ya kũrũa nao nĩ ĩrĩkũ? O ũguo mwethe uga, no aheanire contract, thikũ 30 nĩ ciathĩ andũ rĩhĩte, you should be put inside, ti thirikari. Uhuru nĩ we aheanĩte mwenyewe. order, Uhuru nĩ aheanĩte order, Madam Chania, ya kuga atĩrĩrĩ, mũno mũno kandarathi iria ciothe ciraheanwo thĩinĩ wa ministry cikoragwo cigĩtuo public na cikoragwo cikĩandĩkwo thĩinĩ, either cikoragwo cikĩkĩrwo ngathĩti-inĩ kana cikoragwo ciĩkĩrĩtwo website-inĩ kana kũrĩa kũngĩ, no ciagĩrĩire gũkorwo cikĩmĩkwo public. Ũndũ ũcio nĩ ũrona ũgĩthiĩ na ndĩrona ona Ruto, ngwĩciria nĩ ciumia cigana ona thiru, nĩ aracokire nake aroka arauga andũ manyite mbaru mũtaratara ũcio nĩgetha tũgerie kũhũrana na ungumania. No nĩ ũkuona hena toguo mwathi arauga goodwill kana political goodwill ya gũkoragwo tũgĩka maũndũ ma gĩthemba kĩu kana Nayo icio nĩ goodwill ĩtingĩkorwo ĩho, tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu tũraria ũhoro wa ministers kana CSs kũheo 10% thĩinĩ wa tenders. Kickbacks. Kickbacks? Rĩu angĩkorwo we wĩ mũhe kickback nĩ andũ arĩa maiyũrĩte tenders icio nĩgetha ũmahe rĩ, ũkũmĩki public atĩa? Na niĩ njũĩ yakwa nĩyo yacindĩte, na ũraheire mwathi tondũ mwathi nĩwe wakũheire kickback. Corruption niyo tũraria ũhoro wayo ĩtangĩthira, goodwill ĩtangĩonekana, gũtirĩ hingo maũndũ ma mothe mangĩhotekeka. No no ũrĩa arauga rĩ, public rĩ, engineer nĩ ciĩkĩragwo, gũtirĩ kĩndũ matekĩraga, nĩ megwĩkĩra public rĩ, no inside magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao Thĩinĩ wa ma gũthondeka rĩ, he maũndũ marĩa megũthondeka makahĩngĩcania. And the corruption o ũguo twarauga haha rĩ, he njĩra ĩmwe nene mũno ta rĩu rĩ, na ngwĩciria inyuĩ no mũsupport na ũhoro ũcio rĩ, thirikari ĩrũgamĩte stand, gũtirĩ mwana wagĩrĩire gũkorwo atarĩ cukuru. Is it true? Yes, true, yeah. Gĩthomo kĩa bure. Eh? No mauga ũguo rĩ, desk ciĩkũ, Gũtirĩ. irathi ciĩkũ? Gũtirĩ. You see, then it went with the corruption, ĩkwendi na corruption, because gũtirĩ mwana ũtarĩ cukuru. No mathire marũgame irathi-inĩ ũguo cukuru because Kana maikarie mahiga. Nakamakere gũtirĩ desk, gũtirĩ mbeca cia gwaka irathi. We should say that at the same time twĩkĩre structure ciana icio itikaga gwĩka atĩa, gwa gũikara, otherwise it will be useless gũtindĩka ciana icio cukuru. Arimũ today tũtirĩ na kũigana. Is it true? Tũtirĩ na kũigana. Ciana nĩ watindĩka ciothe, tũtirĩ na irathi cia kũigana, tũtirĩ na desk cia kũigana, then the corruption must start there. Na rĩu nĩ wona president auga thukuru gĩthomo gĩtuĩke kĩa bure na maũndũ marĩa mangĩ mothe matuĩke ma bure rĩ, the ministry nĩo implementers, nĩo magĩrĩirwo nĩ kuona rĩu kwĩna desk cia kũigana, kwĩna thukuru cia kũigana. Tondũ ndĩronire ira nĩ tarĩ haraihu thukuru ĩhũrĩtwo mbica ya kuma Mwea constituency, thukuru ya ndoro na nĩ mĩhongoro mĩtheri. Nginya ndoro ĩyo nĩ yambũkĩte na ndoro nĩ tĩri. Rĩu ũcio MP agĩrĩire kũnyitwo, MP agĩrĩire kũnyitwo tondũ wa rĩrĩ, tũheagwo mbeca ũndũ ũyũ milioni 100. No rĩu kũratuĩka mbeca cia CDF itirĩ cireka atĩ. Ndiũĩ kana itirĩ kwĩna irathiĩ. thimũ. Nĩma itiũkĩte. Kwĩna thimũ? Ĩĩ, kwĩna thimũ, nĩ ndĩra tuoe thimũ rũcinĩ rũrũ. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ tenda na ũrĩa cikoragwo cikĩheanwo na njĩra cia marĩhi. Nĩ ũkuona we ta maũndũ maya makoragwo makĩrũmĩrĩrwo ĩ kana nĩ gũte? Reke twambe twarie na Gatheru kuma kũrĩa gwitũ Kamae. Gatheru, Charia no wanjĩrĩria ũhoro wa gũte rũcinĩ. Good morning. Wewe atĩa brother? Gũtirĩ na ũru ona hanini, mũnene wakwa, ũhoro waku? Ah, gũtirĩ na ũkai na Gatheru kuma Kamae andũ etwo rwa Bũrai. Nĩ tũkonete mũno nĩ kwaria nawe rũcinĩ rũrũ, Gatheru. Ĩna gũkũ Kamae no kaheo karokire. Ĩĩ. No tũtiramaka tondũ nĩ tũrona no gũthiĩ ũguo kure. Ngeithĩria mũthuri ũcio wĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri mũhecimiwa ahete gĩtĩo mũno mũno. Thank you, thank you, thank you, Gatheru. Na Madam Chania nĩ ta mami witũ ndĩrona ũguo. Ndĩ mami wanyu. Ĩna mũthuri ũcio wĩtagwo Alex Mwathi. Na nĩ arĩte mũno ndũgũ wa Bũndio nĩ hao mũcomori onokorwo ndĩrona maũndũ make nĩ metirĩte. Ĩĩ. Nĩ arambĩte gũthiĩ ũtarii. Kũgeithia Trump. Ĩĩ, aroneka rũthĩa rũu rwake rũtherete mũno mũno, nĩ aroneka na mĩena ĩrĩ ta thambara. He maũndũ arathomire nĩ egũtwĩra. Ndakĩmwĩriagĩra mwana witũ wa soko mũjinga ũke akĩoyaga twaru nĩ aregire gũgĩũka. Nĩngũka. Yeah? Nĩngũka. Sawa sawa. Ndũng'wa mbũngĩingĩra ndereti reke njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Thirikari ĩkwenda ona ĩkĩheana mawĩra ĩkamenya mbia cia mũingĩ kũrĩa ikuma. Rĩu ndũng'wa wa mbũrũ ithuĩ twĩ ta anake a ta rĩu mwena ũyũ witũ wa Kamaĩ nĩ tũthiaga rĩngĩ tũkaheo wĩra wa yuthi kũtheria rĩngĩ bara ũguo kũrĩa kwĩna mahinga mũgoka mũtũgũtĩte, nĩ ũrona kaũndũ ta kau. Ĩĩ. No twaheo rĩngĩ twĩ ta anake ũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio ũrakorwo ũkĩrwo nĩ ũkũrĩhwo, no harĩa ũbatiĩ ũrĩhĩrwo mbia ndũng'wa wa mbũrũ ũkona ũikarĩirio mbia ũkarigwo nĩkĩ, na rĩngĩ nĩho ũratarajĩte ũgwĩka tũũndũ twaku. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũraheagwo wĩra na ũkerwo mbia nĩ ũkaneo rĩ, na ũgacoka mbia icio mũkahana ta mũragucania na thirikari. Rĩu ũkeragwo mbia icio iroima, mbia icio iroima, rĩu ũkarigwo atĩ kaĩ gũthiaga atĩa. Ĩĩ, rĩu nĩ nguona ndeto ĩyo nĩ kwenda thirikari ĩrorane nayo, nĩ matige kũhe andũ wĩra mũndũ matekũmenya harĩa mbia cia mũingĩ ikuma. Aya. Tondũ ndũng'wa wa mbũrũ corruption ĩyo yaingĩhire mũno mũno mũno, na nĩkĩo ũrona ona wathura mũtongoria athiĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ũkona maũndũ make nĩ metira, tondũ nĩ arona handũ ekũhota kũgucia kanyamũ ka mũingĩ ũguo ũguo, ndarahota kũhũthĩra mbia cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Thank you, thank you mũndũ ũgwĩtwo Gatheru nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, na ũgeithie mũno andũ a jeshi othe ya Kamaĩ, nĩ tũmwendete mũno. Na wona Jona Mbũrũ ndũkĩmũgeithie mũno, no mwĩre atige gũkira ũguo akirĩte, tondũ nĩ akirĩte we ndikuga ndakirĩte. Aya, nĩ ngũmwĩra. Thank you. Asante. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV, hello. Ndũng'wa Mbũrũ, good morning. Gura. Ĩĩ, nĩ ũcio wa Thĩka. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Thank you nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ, nĩ rĩu rĩ. Ehe. Ngereria nĩ itũtambĩrio nĩ mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri. Ndageithĩka my brother. Ĩĩ, nĩ rĩu ndũng'wa ngakiuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ maũndũ niĩ nganyita mbaru mheshimiwa Kuria. Nĩ ũndũ wa kũrugũria ũndũ kuga, yani kuga ũndũ ta ũcio. Onokorwo rĩngĩ watho ũcio nĩ ũkoragwo ho toguo tũraigua rĩ. Nĩ wega kũrũmĩrĩrwo. Ĩĩ. Ona ũrakĩonania nĩ ũkoragwo nĩ kũrũmĩrĩrwo atarũmagĩrĩrwo. Tondũ no ũkorwo rĩngĩ mũndũ aheo kandarathi kũringana na ũrĩa arĩhirwo rĩngĩ na mbeca gũtinatina rĩngĩ nĩ ciumĩte thirikari ci ciothe rĩ. No ciagũkinyĩire wega ĩ, nĩ ũrona nawe ndũngĩhota kũruta wĩra wega. Ũguo niĩ ngona cingĩrũmĩrĩrwo wega kana nĩ ciakinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ngona ona mũndũ ũrĩa ũhetwo kandarathi nĩ ekũruta wĩra na njĩra njega. Na nĩguo noguo tũkuona Wanjikũ akĩrutĩrwo wĩra wega na bũrũri ũgĩkũra. Ũguo niĩ ngona nĩ njĩra njega ĩyo, nĩ ũrũmĩrĩrwo na ũbuatĩrĩrwo na marĩa mangĩ mehithanĩtie ta macio rĩ, mothe nĩ marutũrũrwo. Mũhecimiwa kaũndũ karĩa arona akagweta akarutũrũrwo gakarũmĩrĩrwo nĩgetha bũrũri ũkũre na Wanjikũ nĩ akĩrutĩrwo wĩra. Ĩĩ nĩ mũkageithio mũno nĩ nyina wa Maina na ithe wa Maina me harĩa Gathangari ka Nĩ twageithĩka mũno no mene nĩ tũmendete mũno nĩ thengio. Thank you mũno. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũthia. Kameme TV, hello. Danieli. Ĩĩ. Ũhoro waku? Ti mũũru mbũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ ngeithĩria athuri acio. Twageithĩka mũno. Ona chania no mũthuri no sawa. Nĩ ndĩ mũthuri wa itũra. Ĩĩ na mũtumia ũcio. Ndĩ mũthuri wa itũra ndũkamake. Ũkwenda gũtwĩra atĩa Danieli rũcinĩ rũrũ? Rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo mbũrũ rĩ. Ĩĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ gũkorwo atĩ thirikari yatuĩkire. Halo. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Danieli. Thirikari yatuĩkire ĩkĩheana tenda rĩ. Thĩinĩ wa okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraheo tenda rĩ. Ungumania no mũhaka atĩ mũndũ akĩheo tenda no mũhaka akorwo akĩruta kanyamũ kanini. Ta rĩu tũronire mbũrũ twĩna thĩna wa ndaraca ta ĩ haha. Bara yakagwo na moko. No ĩninĩte mĩaka 3. Nĩ ũndũ wa thĩna wa gũkorwo atĩ mbeca mũndũ ehetwo contract agatwĩra mbeca ciake itirĩ irarekererio. Ndaraca ĩkanina mĩaka 3 ĩtarĩ yarĩka gũthikwo. Na nĩ kaũndũ kangĩnina ona thikũ 3 agatwĩra mbeca itirĩ ciauma. Kĩoguo thirikari ĩgakorwo ĩna thĩna. Nĩ ngũkena nĩ mũmbunge ũcio wa Gatũndũ ũcio ũratwara mũnjandara ũcio wa kuga mũndũ anina thikũ cigana ũna akahũrwo thirikari ĩkamũrĩha na kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ithuĩ tũngiuga mbũrũ ta mbeũ njĩthĩ twĩtĩkĩre tũheo project icio na tũtige kwĩragia atĩ experience ya mĩaka 10 atĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte. Twathi tũkoria wathi kũria wĩra ũkerwo ĩha experience ya mĩaka tondũ kwĩna andũ angĩ marutaga kanyamũ kanini tondũ ndũrĩ. Ũgakora ũrete experience ya mĩaka 10 atĩ nĩgetha ũheo wĩra. Handũ hau nĩ hacenjio na hagĩe na hagĩrĩre. Haya. Thengiũ mũno mbũrũ. Thengiũ mũno Danieli no ũgeithie mũno andũ a Ndaka-inĩ. Thengiũ mũno. Hena comment yuma nayo mwathi ngwendaga ũrĩkie nĩgetha tweherere topic ĩno. Ngwendaga kuga ũndũ ũcio nĩ mũritũ tondũ njugire nĩ moral fabric nĩyo ĩkĩte atĩa? Ĩtarũkĩte. Nĩyo ĩtarũkĩte atĩ kuma rĩu no aigua ũcio wa Ndaka-inĩ aroiga even on the ground tũraruta wĩra na moko na tũtirarĩhwo tondũ he mũndũ ũra prevent ĩyo tondũ you know Madam Chani aigire mbeca nĩ ciũkaga igatũmĩrwo na wĩra ũngĩ which is a very funny thing tondũ andũ meka budget specific money igakorwo nĩ ya wĩra. Nake mũndũ ũgĩtwo Kimani wa Ngũnjiri nĩ member of parliament onake akona rĩu ona bunge nĩ yagĩte hinya ũcio wa kwenda gũ control. Hena nĩ tũkwenda mahoya. Kwa prayers now. Rĩu rĩ ndĩrenda tũingĩrĩre ũndũ ũngĩ. Nĩ ngĩenda kũhutia kuga atĩrĩrĩ. One of the biggest problem rĩ no mwaka thirikari ĩke ũndũ twambĩrĩrie kuma na president ya gũtũma mwananchi agĩe na confident. Tondũ mwananchi rĩaga confident then the country is coming down. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ ta rĩu ũngĩrora gwitũ rĩ kwa bahati rĩ yuthi marutire wĩra ũyũ wa National Youth Service makĩruta wĩra atumia makĩruga irio iria contract magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo. Today na nĩ youth they have not been paid. Kũndũ guothe ona kĩa na maga kũrĩhwo rĩ ũkoria atĩrĩrĩ angĩkorwo bengi nĩ ciahũrirwo baĩni engineer rĩ iria ciaheanĩte mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ mbeca icio itithiĩ irĩhe yuthi. Irĩhe yuthi. Ũngĩrora rĩu problem ĩrĩa ĩho rĩ na kĩndũ kĩu nĩ very sensitive na no nyende engineer ũmenye akorwo ndũĩ. Kũrĩa Western rĩ rĩrĩa kwagĩire na thĩna wa cukari rĩ twarĩhire immediately tamu yarĩ kuo tũkamba tũkĩrĩha bilioni 1 tũkĩhe Mumias na arĩa angĩ 1 billion. Tũgĩcoka tũkĩmahe budget nĩ bilioni cigana? Igĩrĩ. Yũka bilioni cigana? 3. Today and nyamũ ĩno nĩyo very sensitive ĩrandura mũno niĩ ndĩ mheshimiwa. Kũratuĩkire rĩu mekũheo 2.6 billion direct to the farmers, not to the factory, to the farmers. Ona ithuĩ kahũa. Mbeca icio nĩ ciao, nĩ cia igoti rĩakwa, ciathi kũrĩha mũndũ direct mbeca abĩrĩte institution ĩrĩa atwarire kĩ atwarire indo ciake. Kĩũria gĩgoka atĩrĩrĩ, it is good na nĩ wega gũteithia farmers acio, na ndirĩ na objection ĩyo cio. Ona andũ aitũ a kahũa rĩ, na macani arĩa matunyĩtwo na macani ithĩi ciao ikamarehera thĩna rĩ, tũtithondeke budget nao marehwo direct as farmers, as farmers. Are you getting it? No ũcio nĩguo wĩra wakwa niĩ ndĩ mũteti. Good. I should talk about it. Yes. Na gũcokeria mũbira ũcio ngwĩre atĩrĩ mheshimiwa. Rĩu inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩ mbunge kana tiguo mwathi, inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwĩ mbunge na nĩ inyuĩ mũthondekaga mawatho rĩ. Mwĩna Moses Kuria, tondũ Moses Kuria nake nĩ arehete story ĩyo ya kahũa. Nĩ wega mũno mũkaragĩrĩria maũndũ macio tondũ ona angĩkorwo mbembe nĩcio ikoragwo ciĩ staple food ya Kenya ũrĩa ugaga mwathi rĩ, no na ithuĩ ngima ĩnyuagwo either na cai kana na gĩtoero, na gĩtoero kiumaga gũkũ gwitũ. Ona mũcere wa Mwea no nĩ ũkũiguĩte ndauga haha parliament is rubber stamp. Nĩ ngugĩte ũguo ũranjũria kĩũria kĩu nĩ karĩa ndĩgũkwĩrĩte nĩ rubber stamp. Nĩkĩo ndĩ haha njarie andũ meke atĩa, njarie andũ maigue there is a problem. 2.6 direct to the farmers. Reke tuone kana thĩna ũrĩa ũngĩ ningĩ twĩ naguo nĩ mũgũcoti inyuĩ mwĩ ta mbunge ũndũ wĩgiĩ tũgũ sort out it. We are rubber stamp. Mũtingĩhota gũcota out ũndũ wothe no maheirwo 10,000 kĩoro. Karatathi ka namba igĩrĩ, ngeria ngathĩti ĩno please, Madam Chania. Karatathi ka namba igĩrĩ ngathĩti ya People Daily nĩ karĩrĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrage, Boniface Mũrage, mwanake wa mĩaka 22 ũrĩa ũrakorirwo hena maũndũ merĩ ndĩrenda twarĩrĩria. One nĩ ũhoro wĩgiĩ cost of health care thĩinĩ wa Kenya, na ũndũ wa kerĩ nĩ efficiency ya judiciary harĩ kuoha andũ athĩni. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba igĩrĩ yugĩte atĩrĩrĩ, Akenya nĩ maraiguire tha nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo monete mwanake ũyũ wa mĩaka 22 ũrĩa ũratuĩka atĩ nĩ araiyĩte mwana wake we mwenyewe, nĩ kuona ndarĩ na ciringi 56,000 iria aretagio nĩgetha arĩkie bill ya thibitarĩ. Harĩa tũkĩanjĩrĩria biũ nĩ ngugĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ maternity, ũhoro wĩgiĩ maternity. Mwana arĩ mũrwaru, mwana ararwara atwarwo thibitarĩ maraikara thikũ cigana ũna, mweri mũgima, kĩndũ ta kĩu. Mwanake arona ndihota kũrĩha 56,000, arona reke njoe mwana wakwa ndĩtwarĩre mũciĩ. Nĩ arakĩrĩhĩirwo na kũratuĩka nginya Sonko, governor wa Nairobi nĩ aratuĩkire nĩ ekũmũhe wĩra. No rĩu rĩ, thogora wa mũndũ kũrwara we wĩ mũndũ mũthĩni rĩ, thogora waku wa mũtũrĩre ũhana atĩa? Na ũndũ wa kerĩ rĩ, thirikari rĩ ĩhĩtũkĩire kĩndũ gĩgwĩtwo judiciary rĩ, nĩ fair kũrĩ andũ athĩni kana nĩ fair kũrĩ andũ arĩa menacio? Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrĩrie ihinda rĩrĩ, na nyanjĩrĩrie nawe Chania tondũ nĩ ũkoragwo wĩ passionate mũno ũhoro wĩgiĩ healthcare. Warora situation ĩrĩa rĩu tũrerwo ũhoro wĩgiĩ universal healthcare, tũkerwo ũhoro wĩgiĩ NHIF, mũndũ one akorwo ena kandi ya NHIF. Ũkwambĩte wanjĩra ũhoro wĩgiĩ Linda Mama na mũndũ angĩthiĩ C-section, tamba ũtwĩre hau. Ũndũ wa mbere ngwenda kwamba kuga gatikore mbũrũ nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ona kũrĩhagĩra andũ mbeca thibitarĩ kwanza ta ya public niĩ hakwa ndiraũ encourage, tondũ tũtingĩtua mũkenya atĩ under the masses of well wishers twĩna thirikari functional ĩna structure ciothe. Na nyende kuga ũndũ wa mbere, thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital ĩna obici ya social worker ya social welfare, na obici ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtara mũrwaru wothe wĩ thibitarĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma thibitarĩ angĩkorwo meho, na ndĩrauga angĩkorwo meho tondũ nginya katiba itũ yugĩte health nĩ ya bure, gĩthomo nĩ kĩa bure, na basic housing nĩ ya bure. Koguo ona magĩthiĩ kũnyita mũndũ ta Mũrage makamenya atĩ wakiri no ahote kũrũgama na kĩhoto kĩa Mũrage. Thĩinĩ wa Kenya, na nĩ njugĩte rita rĩngĩ, nĩ tũtigage kwĩra andũ kũrĩ indo cia bure, tondũ implementation ya maũndũ macio ma bure Uhuru aria ũhoro wamo kana mbunge aria ũhoro wamo ĩtirekĩka mbũrũ. Nĩwanyita? Ta rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo Linda Mama. Linda Mama nĩ kandi ya insurance ĩheagwo mũtumia wothe ũrathiĩ kũheo mwana, na gũtirĩ mũndũ wĩrĩte mũtumia ũcio atĩ Linda Mama ĩkũheaga services thikũ ici thikũ igĩrĩ, tondũ ũthiaga kũheo mwana ũmũthĩ, Linda Mama ekuga rũciũ ume thibitarĩ tondũ nĩwaheo mwana we, nĩwaheo mwana wega. Ĩnake mũtumia ũrĩa atanaheo mwana wega, mũtumia ũrĩa athiĩ athĩnjwo. Koguo ndangĩikara thikũ igĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ mũheshimiwa. Koguo mũtumia ũcio after 2 days mbeca ikanja gwĩtara away from the Linda Mama. Agithe tutiarirwo nĩ mwaka ũmwe. Agacoka agakorwo nĩ ngũhecio twĩ ground. Agacoka agathiĩ rĩu akanjia kwĩrwo rĩu rehe NHIF. Na mũtumia ũyũ gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte atĩ wa ũkũgĩa Linda Mama ũgĩe NHIF na NHIF nayo ĩkavaga kĩndũ ta 500,000. Koguo ũngĩhĩtia rĩu o accumulate makĩria ya 500,000 nĩ ũranidi gũthiĩ gwetha Medicare ingĩ. Gũtirĩ mũndũ hete Wanjikũ gĩthomo kĩa mũthemba ta ũcio. Rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ Kenya tũrera andũ health nĩ ya bure nĩkĩ na kwaria ũhoro wa ma ona wĩna insurance ya Linda Mama ona wĩna NHIF no gũthumbũka. Secondly, o toguo tũrauga facilitation nginya ya equipment thĩinĩ wa mathibitarĩ gũtirĩ. Ũrathiĩ thibitarĩ ya ũkerwo nĩ ya bure, ũkerwo nĩ kũhũrwo mbica, ũkerwo thiĩ na harĩa nja. Nĩũrenda gũkuo gũtwarwo ho ambulance irĩ ha. Kenyatta thibitarĩ rĩ nĩguo nĩyo thibitarĩ ĩrĩa o mũndũ hau nĩho nĩho mũndũ onaga hatirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ hau nĩho ndarĩkĩria mathabu makwa. Hatirĩ kũndũ nemetwo nĩ gũkũ kũngĩ guothe ndiehota gũthiĩ thibitarĩ private reke ndware mwana wakwa Kenyatta mwana wakwa nĩ ekũhona. Ũgacoka ũkaringwo bill ya 56,000 na wĩ mwanake wa mĩaka 22. Ũndũ ũcio by the way reke nyambe ngũrie mwathire ũndũ ũcio we wa ũrora rĩ we wĩ ta mũciari rĩ ũratũmire ũigue atĩa? Ndaiguire ruo rũingĩ mũno na no rĩu ũkamenya ti ũndũ wa kumĩrĩra wa gũthitũra tondũ nĩ ũndũ nĩ maũndũ marĩa ũkorwo ũkĩmenya nĩ maritũ ta matatũ igĩthiĩ bara ĩkagwa you know ũndũ ũcio nĩ ũkorwo ũkĩ expect you happen no ũgakũigua ruo mũno because ndũrĩ na power ya gũ-stop mũndũ ũragĩrwo gũ-stop matatũ ĩgũtwarithia ũru rĩ nĩ ararega kũruta wĩra wake tondũ health care thĩ yothe nĩ twĩtĩkanie ĩ goro mũno o harĩa hothe o harĩa hothe ĩrĩ. Na thĩ iria ta rĩu cia Europe nyingĩ nĩ ciamenyire maũndũ merĩ nĩmo me bata mũno thĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Gĩthomo nĩ free, education kĩrĩa thibitarĩ nĩ free. Rĩu ũngĩtuĩka ũngĩthiĩ Ngeretha rĩ kĩrĩa for citizen nĩ free tondũ nĩ expensive nene. America nĩ wona ũrĩa mara struggle nayo nĩ ũndũ wa cost ya ũrigitani na kũu nĩkĩo wona makorwo makĩ insist mũno insurance na nĩkuo tũgeria gũcopy ũndũ wa NSSF na ingĩhoya mũno angĩkorwo andũ arĩa especially ambunge meciririe mũno atĩ ona mathondeka maceria rĩ no ma-implementeke marĩa marathondekwo towards that nĩgetha moneke maũndũ mangĩteithia andũ. Ũndũ ũcio wĩ ruo mũno. Mbũrũ ndagĩtarĩ ũrathondeka Kenyatta ena obici ya Aga Khan, ena obici Nairobi Hospital. Wathiĩ obici yake Nairobi Hospital rĩ mama maracharge kũmũ consultation ciringi 4,400 macio 4,000. Rĩu ũthiĩ consultant ũmwe arĩa me thĩ piũ the cheapest nĩ 4,500. Ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana bũrũri ũyũ mangĩ afford consultation ya 4,000? Is a very very small percentage. Rĩu rĩ ngũria andũ Kimani na ngũtũme kwĩ your friends politicians rĩ mũtige gũtũkia na ũhoro gũtwĩra atĩ kwĩna universal health care tondũ na ũreke ũtuĩke representative yao. You have not goodwill ya kũ make universal health care. Nĩ ũronire Makueni mũndũ ũgwĩtwo Kivutha Kibwana araka thibitarĩ ya andũ 120 beds na ciringi cigana? 300 million. 300 million shillings. County rĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩtanyita a minimum of 5 billion. Minimum 5 billion. Which means o mwaka which means 300 million ni less than 5% ya mbeca iria marona, which means o mwaka, which means every county nĩ magĩrĩirwo gwaka at least one thibitarĩ angĩkorwo nĩ makwĩra ũndũ ũyũ na hinya. No marĩrĩ arĩ no tuge atĩrĩrĩ, it's a sad thing. I agree na panel ĩrĩa twĩna haha mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngwenda kwĩra engineer niĩ ndĩrĩ ũmwe njugaga ona gĩthomo it is not 300% I say na ndĩ thirikari-inĩ na nĩguo njugaga. No the problem ĩrĩa twĩnayo nginya ateti aya twĩnao rĩ na system ĩrĩa twĩnayo ya thirikari rĩ warũgama ũheane ũhoro wa ma ũrĩa kũrĩ rĩ we nĩ ũrahũra thirikari, we nĩ ũrahũra president, we nĩ ũrahũra kĩ. That is how it is. Na nĩkĩo tũthirĩte completely tũrĩ ateti at you cannot stand and say exactly the truth. Tondũ niĩ thiaga cukuru ciakwa tondũ nĩ niĩ mbeca tũyo cia CDF ĩrũgamĩrie maũndũ merĩ, security Education. And always twacemania na aciari nĩ ndĩmeraga in the board ndĩ thirikari-inĩ, but I will not tell you that 100% nĩ free thukuru. Ngamera ithuĩ twĩ Gĩkũyũ kwanja tũkinyĩte haha tũkinyĩte na macukuru tondũ nĩ twarĩ na value ya kĩ ya gĩthomo. Atĩ CDF ĩgĩaka haha ũgakora aciari nao nĩ maraka koro kana maraka kaũndũ karĩa kangĩ, but it is not free 100%. Rwĩmbo rũu twendirie atĩ kuga atĩ thibitarĩ nĩ 100%. Reka ngũrie kĩũria kĩmwe na no nyende kĩu gĩũke he everybody. Mwanake ararĩhagio mbeca nĩkĩ angĩkorwo thibitarĩ nĩ bure? Nĩ ya bure. Mbeca ici ararĩhagio rĩ nĩ cia kĩ? Nĩ tũtige kũhenia andũ. It is not free 100%. Na mwanake ũyũ reka ngwĩre, no ndĩmũhe pongezi na okorwo nĩ mendo niĩ ona nĩ ngwenda gũcenjia namba yake ndĩmũikĩrie kanyamũ, tondũ reka ngwĩre arĩa angĩ marate ciana, ũyũ aroya mwana wake athi akarere. Na rĩu rĩ, hena kĩũria kĩngĩ. Mwanake ũyũ nĩ wa mĩaka 20 maraikara ciramu-inĩ na gũkũ ũguo Rũngai. Mwanake ũyũ arohirwo mĩeri 3 ngwĩciria na record time. Yani ndagĩka cigana ũna mwanake ũyũ nĩ atuĩrĩirwo cira wake, nĩ ũranyitirwo ũiyĩte mwana na ndwagĩrĩire gũkerwo na ũhoro ũcio wothe. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie cira wa Chicken Gate, andũ arĩa marĩire mirioni 66 nĩgetha maheane hongo, nĩgetha maheane tenda ĩbĩbĩte kambuni ya Usman, mĩaka 3 cira ũcio ndũrĩ wanjĩrĩria. Mĩaka mwaka mũgima kuma hĩndĩ ya Ngĩrĩta ona Kabura Kabura ndĩronire gavana wa igũrũ akĩũria kwani kulienda aje investigation bado no irokwo. Nĩ kũrĩ fairness thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana nĩ kũrĩ mheshimiwa andũ amwe a nda na amwe a mũgongo? No reka ngũrie atĩrĩrĩ, you know those are the questions na kũ nĩkuo president agire kũhatĩkana tũhatĩke tũrĩ anju atũtongorie tũhatĩke na hinya mũno makĩria, tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo nĩtwĩkĩrĩte sheria ya partition cia uchaguzi 6 months igakorwo ithirĩte rĩ, nĩkĩ gĩtangĩkorwo nakĩo gĩkorwo gĩkĩte atĩa? Gĩthirĩte. Angĩkorwo Kabura augaga niĩ ndakuaga mbeca na makũnia ndĩ basement rĩ, wetire evidence ĩngĩ ĩrĩkũ? Nĩ evidence ĩngĩ ĩrĩkũ ĩreterwo ya gwĩka atĩa? Ya gũcira. Reka ngwĩre, njera today out of 100, let me tell you, almost 80% moheirwo bure tondũ wa guoya wa igoti matiũĩ gwĩtetera magathi mekĩte atĩa? Ũguo rĩu ngoria atĩrĩrĩ, Madam Chania, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩhoto kĩa mũndũ mũthĩni? Ngwenda kuga justice ya bũrũri ũyũ nĩ ĩratũtindĩka onayo. Ngwĩciria onao hena maũndũ mena ũkĩ nĩ ta ũmũndũ mũingĩ mũno handũ ha kũrũmĩrĩra sheria ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhiana, tondũ ta rĩu ũngĩrora twarie ũhoro wa Mũrage na nĩ mwanake mũnini mũno mĩaka 22 na nĩo tũrarũa nao na gũkũ matige njohi mathiĩ magaciare. Mũrage nĩ aciarĩire mwana ũcoke ũthiĩ ũmũhingĩrĩrie thĩinĩ wa thibitarĩ. Actually ona ũngĩrora Facebook yakwa nĩ ndĩrarũĩte haro, niĩ ndirenda mbeca cia kũheana 56,000 tondũ wathiĩ ndingĩhe thirikari 56,000 kwĩna waiver ndĩhĩte taxi atĩ mũndũ wĩna thĩna ateithio ndingĩmahe 56,000. Na nĩ ngwenda kuga ona Sonko mũtige nĩ ũndũ wa bata mũno mareka, by the way, nĩ gũkindiria marakindiria ndoro-inĩ ndoro mahĩtia-inĩ ma thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩhĩtĩtie, tondũ obici ya Kenyatta ndĩracokera maita no rĩu mangĩragire gwĩka ũguo rĩ, andũ aya mangĩrĩ o thibitarĩ. No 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 matingĩrĩ kuo. Broni niĩ ndirĩ mũthure, ndirĩ mũthure, ndĩraboce Nairobi West Hospital maheane mwĩrĩ maraĩ mahingĩrĩrie for 40 million 40 million shillings marahoya noguo unconditionally na kanua gaka gakwa. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ kũmenya rights cia mũikari na cia citizen. Ndacokera haha mbere ya Wanjikũ aigue atĩ thibitarĩ yothe ya Kenya ĩna social welfare office. Angĩkorwo ndũngĩhota kũrĩha biru, thiĩ hau harĩ social worker na ararĩhwo na mbeca ciaku onake, akũwĩvĩre bill tondũ ndũngĩhota kũrĩha. Poverty yaku eko assessment ndũngĩhota gwĩka atĩa? Ndũngĩhota kũrĩha. No ke njuge ũũ na kĩmanie haha na nĩ mũmbunge, populism ĩno twĩ nayo ya nginya ta Sonko nĩ ĩrahĩtia na mũtige kũmahũrĩra hĩ. Sonko ena ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ Kenyatta National Hospital birio ĩwĩvo aratwĩra tũthũkũmĩre Wanjikũ atĩa tũmũrĩhagĩre bill ithuĩ na nĩ tũrĩhĩte taxi thirikari ĩteithie mũthĩni tũtigwĩtĩkĩra. Ndirĩ ndona Chania angĩrarũgamia na watho. Nĩ ndĩrawambatithia ambatĩtie cukari. Nĩ gũkoragwo na justice ya mũndũ mũthĩni thĩinĩ wa Kenya mwathi? Aca, na to Kenya justice ya mũthĩni ndĩrĩ anywhere, tondũ rĩrĩ Igoti no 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 muthire mukiri blame haha nginya rucio rukinye. No kindu kimwe ki wazi. Jaji agĩrĩirwo gũkorwo like ũrĩa twĩtaga Caesar's wife. Ndoĩ ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa arona. Ndeciragia ndathikagĩrĩria maũndũ mangĩ what the evidence in front of him. Mũrage nĩ arehwo nĩ gwatuĩka nĩ aroire mwana nĩ araire mwana nĩ araire mwana nĩ tondũ amenyekete nĩ mwana wake in law nĩ aroire mwana. Magistrate magistrate rĩ magistrate agathoma ũrĩa arekire akarora sheria ĩroiga. Na hau niho point ya hold on hold on hold on reke akamu convict on the basis of evidence iyo ya koguo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ Mũrage ndarĩ na information na igoti rĩtithila na iyo ignorance. Yes. Rĩtithila na iyo ignorance ni rĩndira na facts iria rĩhetwo. Okay, ngoja Ngirita nĩoka na nĩ gwatuĩka na nĩ kuonanio ona from the side nĩ kuonanio atĩ nĩ yarĩ na ciĩtagwo atĩa makambuni ona itiatendete initially. Kabura nĩoka nĩ nĩ aheana milioni icio. That evidence ĩrĩa ĩ igoti-inĩ in front of igoti-inĩ sometimes ti consistent tondũ nĩguo magĩrĩirwo kũrora consistency tondũ ĩkorwo ĩthũkĩtio nĩ mũndũ ũreka investigation nĩgetha nyamũ ĩyo ĩgakorwo ĩtakĩ consistency. Igoti rĩtingĩhota gwĩciria that rĩtiagĩrĩirwo gwĩciria outside facts, rĩagĩrĩirwo gũ consider facts na ũrehe mawakiri 10 kana majaji haha nĩguo magũkwĩra. No ndĩra justify kĩũndũ gĩkĩ tondũ mũndũ ũrĩa wamũtwarire igoti-inĩ nĩ wĩna mahĩtia. You are right. Ũndũ ũrĩa wamũti igoti-inĩ na mahĩtia hati igoti tondũ igoti rĩatwarirwo information they make decision on the basis of that. Now hold on hold on hold on. Ũndũ wa mbere mũndũ wothe angĩtwarwo igoti-inĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri angĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa anything kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩekaga nĩ kũ deny. Ageka atĩa? Aka deny. Wa deny immediately igoti rĩga set mũthenya wa gũthikĩrĩria cira ũcio nĩgetha evidence ĩrehwo. Okay, explain. Unfortunately nĩ ũndũ wa mũndũ mũthĩni mũndũ wĩthĩ akwaga information gũkorwo ũtarĩ na information rĩ na gwĩtigĩra igoti gũtwĩtigĩrĩte thigari na tũgetigĩra maũndũ mothe ma thirikari ta rĩu mũndũ atũmĩrwo tũmarũa nĩ KRA aikara akĩinainaga athiĩ harĩa rĩ immediately nĩ kũ admit nĩ ma athomerwo pleadings icio aka admit nĩ kũringana mũndũ wathĩnjĩte nyau na gũkũ Naikuru na Kenya atwarwo igoti-inĩ rĩ immediately akĩ admit. Imagine rĩu rĩ ndona mathaa na no no nyongere kaũndũ kamwe tu ĩ gagũ rĩrĩ ũrĩa engineer auga tondũ ndĩronire cira mũirĩtu ũyũ wakinyangĩrwo Mombasa Road nĩ mũndũ we mũrĩu. You see investigating officer gĩsupport engineer arauga rĩ evidence ya igoti-inĩ rĩ ndathimire mũndũ ũyũ amenye kana nĩ mũrĩu and he was drunkard ndamuthimire ndaheanire evidence yake ũrĩa mũrĩu kana cira ũcio no kũrwo gwĩka atĩa. Koguo rĩ what we are supposed to do as a system as a director of CID nĩ mũndũ ũcio kũbutwo wĩra kana ohwo tondũ nĩ athũkirie cira ũrĩkũ cira ũcio. I agree with the engineer igoti rĩmbira kĩrĩa rĩeka atĩa rĩanengerwo no rĩ atĩrĩrĩ it is so sad atĩ mũndũ ũcio nginya gũtuĩka nginya harĩa athire kũnyitwo South C arĩ mũrĩu toto ũyũ ndekire ona ndamuthimire auge mũndũ ũyũ nĩ mũrĩu kana ti mũrĩu njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twĩ namo rĩ we have got a long way to go na nĩtũkwenda ithuothe tũnyitanĩre na mahoya na maũndũ mothe tũmenye kĩndũ kĩmwe angĩkorwo 80% engineer turauga we are Christian 80%. Nĩ ngũingatwo mheshimiwa. Acio rĩ we are followers but we are not Christian. Nĩ twĩtĩkĩre gũcenjia nĩ ithuothe tũnyitanĩre na tũhoere bũrũri ũyũ. Ngai mbere. Nawe ũgĩe na mũthenya mwega. Tania Tania. Wanyingata na inya. Ngwenda kuga ũhoro na ihenya njuge atĩ Kenyans kĩrĩa tũranindi nĩ kũheo information, capacity building, civic education, tũmenye haki citũ. Tũtigakenagĩrĩre Kenyans gũtuĩka subjected to well wishers. Twĩna rights ta aikari a Kenya gũthondekwo nĩ thirikari cause we are their assets. Asante. We wĩ Mũkenya rĩ nĩ ũreciria ũhoro waku na ũrĩa ũgũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere nĩ raithi mũno kũ point finger kũrĩ andũ arĩa angĩ arĩa maraiya mabilioni no nawe nĩ ũraiya tũnini na tũrĩ tũtuĩkaga tũkaingaingĩha. Ndĩroria atĩrĩrĩ twĩcũranie ithuĩ enyewe harĩ ũrĩ kana nĩ ũrekora kwagĩrĩirwo. Reke ngũikie mũtaro kidogo. Thank you. Rĩu nĩ ũronire njũĩ no ithamio. Nĩronire njũĩ no ithamio. No ithamio kana no ciage. No ithondekerwo ũndũ igũtũmĩka. Thank you. Thank you mũno mheshimiwa. Nĩmarathamire Mississippi. Thank you mũno mheshimiwa Kimani San Antonio wa nĩmamithamĩtie. Gladys Chania na andũ nĩ mariganagĩrwo atĩ Mwathi nĩ engineer. Watu wanasahau Mwathi nĩ engineer na nĩ mũthuri wa kanitha. Thank you mũno. Andũ aingĩ moigaga ndĩ wakiri. Kamũira